Good. Thank you muno orege mwiroreri Winoro TV haria hothe uri deretini utetina utongoria twina kariri wa jama na wakuma Kiamba Kiambu County na turarora maundu matiganite na thank you muno ni undu wa guthina mbere na kwirorera Inoro ondu mwana gututumira mawoni maku ondu mwana ciuria iria uratutumira itemiria kuri koreria fata muno ni ndiria ndete na ngarihe gitio nominations negweke kaisha ikuhe niguo in fact ni muri 21 icio ni ciumia ithatu kuma umuthi niguo ongera cia kwatia nomination ogo wagweta muthenya ne urikitie gutangathwo na gahinda-ini gaka ni njuge Jubilee kiama kia bururi niki tangathite ati nomination ni igukorwo ci free and fair na nganyita horo cio mukode tondu ni nyonete maundu maria mothe marikitie gwikirirwo ni kiama na uguo niguo ithuothe turendaga gukorwo na horo wa muiganania maundu-ini mothe na especially ithue aspiring candidates ni turendaga kiama kia Jubilee gituhakikishire ati gutigukorwo na horo wa wishi kwoguo no njuge ritariri ni ndina confident horo wa kuyakura horo wa guthukia wa horo wa nomination gutigukorwo ndo tocio egi muno andu ingi aria mahuthikaga na mahuthira gwa uru hende ya ithurano taici cia nominations cia wamurani ne youth niguo aria wagweta ati ni ingi muno thiini wa itura ria kuria Kiamba niguo ongimera atia no njirire youth ritari na marangenia muno youth agwitu Kiamba ritariri tondu ni mamenyete ati kura yao neo gona itimu ritariri umenye tene ya hindire ya afafa na guka itu ithu anake matu nengagira ngona itimu guthie gweka atia gutaha riu gutaha kuria turathie gutaha kana bare iria turarwa riu ya kahinda-ini gaka turarwa na kura iyo ni mamenyete neo ngona itimu ya kuruirira itura na ngamera na tugetikanira ati mundu uri okwenda kumahe kiria kumahe ni maheo na meke atia na marie no kura yao makamenya iyo niyo ya kugitira itura niguo nigorire Kiamba ni ndeme hanini niguo na thina umwe nyonaga uri thiini wa itura riri ya Kiamba ni horo wa githomo niguo ndirenda kwari horo wa githomo kia county kiria kia nathari na kiria na maundu maria mangi ngona kwari horo wa githomo gia primary githomo gia secondary niguo tuthiete uguo college na tureketie koro ni wongikati horo wa githomo tondu ciana nyingi cia Kiamba ngociria cikinyaga 80 na ndohetetie na ningukoretwo ndahuti handu ha uhoro wa githomo githomo Kiamba ni njuge ni gikoretwo githutha muno makiria na oria gwirire itura rikimenyekanaga na mathukuru maria mekuo kana institution iria ciekuo agikorwo ni githomo gia primary aciari ni maregire kunyita uria kwagiriire na magitiganiria githomo tondu ni maregire kwirwo ati githomo nikio fugoro wa maendeleo ni hakwa ni gunyitana na aciari nyitane na arimu nyitane na PTA na board of management o thukuru ya primary tuhakikishe maundu maria mekuo ogoro ni mairathi ogoro ni maiharo ogoro ni horo wa mafuku nitweka atia nitwathondeka keri ohoro wa githomo gia class 8 nidireda kana negunyitana na andu a Kiamba tutiko depend na basari tuithue togo kana foundation ya kuhakikisha mwana wothe wa Kiamba ni arathie thukuru na dina well wishers aigi muno aria me willing go support foundation ino ya guthomithia mwana uria wiko uria Kiamba na njuge muno ciana cia ndigwa
na ciana cia single mothers tondu single mothers ni mariganagira ona ndugu ama kigwetwo handu na ni twina ingi muno na ciana icio citwitaga mama na tata na mundu uragwita mama ithe ndukiri ithe kana tuwo gigikuyu koguo ni ndirenda kunyita mbaru uhoro wa single mothers uhoro wa ciana cia ndigwa na ciana iria cina mawathe tutigiririe ona cio ni ciaheo kamweke ga gwika atia ga guthoma keri ni undu wa mwana ucio tararathimiruo githomo ya guthie na mbere arikia class 8 lobby kana hoye thirikari ya county itu twake na tunyitane uhoro wa youth polytechnics niguo mwana ucio utekuhota guthie form 1 na kuria kungi one handu agithie kurutwo mawira matiganite maria gwetire hau thuthaini tuka githomo gia secondary na gwete haha uhoro wa mwana wa kahi kiaba ati thukuru iria njega muno ya mwana wa kahi no tugire ni Karuri High School na gucia no mioi no athi tura ringi ria Kiambu town urore mathukuru maria meku maciana cia kahi wajitie na Kanunga na Kiambu High uke Kavete ukore a Kirangari kuria ndathomagira na rungiri na thukuru ingi no kuona itura ritu uhoro wa thukuru cia secondary tutikoretwo twina thukuru igacirite ona tigani kanitha kana makanitha mokiretie magokeria mathukuru na makanyita mathukuru mau baru githomo gwitu kirari thi muno koguo ni uhoro wa secondary no still no gunyitana na arimu na nyitane na aciari na nyitane na stakeholders aitura tokirie mathukuru mau mothe na muno ni uhoro wa to ensure facilities cieko iria ciagirire na kumotivate na kumenta ciana ici mentorship program cia kumotivate ciana ici githomo gitu ni so localized ukoraga mundu athomera thukuru ya primary area iko agathomera secondary area iko na no andu agicagi kimwe no matura maria mangi nonaga mena miake ukona andu ni marauma matura mangi magoka ku tondu thukuru icio ni ciagirire riu ngoro ni Kiambu High ukona nira ina andu matura mariku mangi maumite nja wa Kiamba ndakwa ihinda riu na ndaguthikiriria tondu ukoragi horo wa bata no ndu mwega muno wa kugaciria githomo nigetha ciana ici citu iteithike no riri Kariri wa Jama mundu agetikia atia ugoroga no wike mundu no etikie tondu nini ngereire thina ini uria wiku thomeire thukuru icio primary kathomera secondary na ndareke secondary nie ndathire Kiambu Institute na nikio ndiraiga hindi ria mundu empowered hindi atwina kamweke ga gukorwo ati mundu no athie institute teyo kana polytechnic mundu ucio ne gweka ate koguo nie wa mbere di role model ati ni possible kugera ku ndirauga na in life you still make it. Thank you. Tene Kiamba irari nene tondiro akuite ginya Kiambu irari turaine ne riu ni ciagairwo riu gukigia na Kiambu township na gukigia na Kiamba kuma ciagairwo guo ri andu ni mateithikite andu ni monete ugaruruku andu agwitu matiteithikite ona hanini tondu oria njugire hau kabere-ini ya ciathu adongori tikigaka kinyagira nyeki ugo Kiamba kwino thina wotongoria munene muno kwina uthina munene muno wotongoria na ni nguria andu aitu metekire uhoro wotongoria matige kuona gatari wa mundu umwe maonage utongoria ucio ni wao ta matura maria mangi makarwagirira mutongoria uria wagirire uria guteithia itura tariu ngigweta na ujitikiria hegiti twahetwo kinene muno ya PS the late Murugo na riria Murugo ahurukire utongoria wa Kiamba ndwacokire kurania kana giti kiu no tukirwirire gitigwoko gutigwo Kiamba tondu warora matura maria mangi niguo mekaga urore giti giki kirari na waiguru kiracokire
turadira ya wa igoro ri kiracokire ku ya igoro kiracokire kiria no ndo gyathire Laikipia togu no itura ririku ona tikafa kigia gicokire o Kiambu turuirire gicoke ku to make sure ni hacoka county ya Kiambu tondu twina andu mangikire atia kuguo ohoro wa utongoria wa Kiamba no kwenda guthuthurio muno tondu tutirenda tu o mundu wa kugaga ati gwika mashinani no uragwata kainge muno kareri ati ciathua ciathuire ri ndikwenda gucoka na hau thutha muno no ciathuire tene tondu gwitu twana korona minister wa githomo aumite Kiamba twana korona PS wa githomo aumite Kiamba kana tiguo riu no ukione tondu hindia wi hau gaturwa-ini kauri no kuhota gwika atia kugacirithia ogoro ni githomo kana tiguo naguo priority ciaku ni iriku thiini wa itura ria Kiamba priority number 1 ni horo wa mbeu njithi roru rutari jau ni kuhuka ruhukaga kana tiguo na anake itu na iretu itu ni morire muno njohi-ini na dawa cia kulevya na tutangirwa bare yo ruriri ruitu ni guthira rurathira tondu njohi icio na dawa icio uria cireka andu aitu na riu umenye mwana wa kahi no tumaga kugie na ruriri kana tiguo ugai hindi mwana wa kahi atari hau ndiye agira gucoki ni gukuria hindi ya gutari na mwana wa kahi ruriri ni rwathira na ile tuitore megothiko ni kurira nao mekurira koguo uhoro wa mbeu njithi ndirarugama nao muno niguo tumarwirire tuma empower number 2 ni ndirarwirira uhoro wa ugitiri bururi umenyekanaga na ugitiri waguo kana tiguo urore kuria gwitagwo Somali tigane Kenya na bururi maria mathiurukirie Somali maratumire mbiraru kuuri bururi icio ndungirugamite itura ritu ria Kiamba no nginya tugacirithie uhoro ugitiri niguo tuguciririe investors koguo iyo ni priority number 2 number 3 ni ndirenda uhoro wa githomo githomo kina fata muno gwitu tugicoki haria kiagirire thengio gucire no matatu maundu macio matatu ni mega tondu tigikirikia mothe ndenda gukuria kia muico nigetha guohore niguo nigetha ugithie maundu-ini mangi kareri wa Jama wira wa mubunge ni uriku wira wa mubunge ni defined wega muno ni horo wa mawatho registration ni horo wa representation na uhoro wa oversight thank you devolution ni urona teteithia andu a Kiambu devolution ni juge to a large extent ni teithĩtie andu a Kiambu na devolution ni yagirirwo guka kurehe utonga wa bururi mashinani na tondu tutiri twakorwo na devolution ni hindi twinayo rita ria mbere uria wikuo ni juge ni ageretie o haria ageretie koguo devolution tungimirona wega ne mbeca icio ihuthirwo uria kwagirire na maundu maria mekuo uria kuringana uria magirire ni guteithia Kiambu na kunene muno thank you muno asante sana utagikwa no ndungi ungenda kugeta tugitiriha no nyende kugweta wa mbere gucokerie ngatho njokerie andu a gwitu Kiamba ngatho muno na aria mathikiriirie na aria manyitete mbaru ona acio matanyitete mbaru ndimere ona inyue no ndiramubatara na ndimutume mahoya mabururi tuhoere Uhuru wa Kenyatta na ndimutume mahoya maitura ritu ria Kiamba tuhoere utongoria wa Kiamba na mujige mahoya-ini mau na ndimwire muririkane mweri 21 niguo tugakorwo na nomination na niho tukathurira kareri wa Jama nitugukorwo na medical camp kuria itura ria kawaida mweri 4 tunyitanire na muthuri murata wakwa wiku tugukorwo na medical camp kuria gwitu gacirie gicagi haria munanda-ini
na nitugukorwo nengi tugakorwo nayo ndenderu mweri 12 ya kawaida ni mweri 4 ya gaciye ni mweri 5 ya ndenderu ni mweri 12 na ira target mundu wothe wina thina wa maitho, mundu wothe wina high blood pressure, diabetic, na nituka make sure ati ni mwarigitwo tunyitanire na Lions Club. Tegi muno reke tukinye hau ndagwetekeria ni tondu mwiroreri witu ni umwe wale magagiteitheka aguka ukirigitwo ale gukiriha kana kiguo. Tegi muno ucio tugokereri wa German wa kuma Kiambu County tumana dereti tukira maundu matiganite megie uteti na utongoria thuo wa gacino na njorogo wa githiji nio maraingira ithaini riri ria thaa igiri nigetha matuhe mwihoko muturire-ini. No mbere yo ni tukwamba kuinirwo ni Kagemi traditional dancers na tukimenya timia cio akuma kuria itura-ini ria Kagemi. Umuthi ni Friday wona muthenya wa kuigirira njitagwo Kamau wa Kang'ethe thina mbere na kwirorera Inooro TV na rangi no ria wa mbeca